mũtaratara ũrĩa warĩ ho wa NHIF. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie rũhonge rwa kwamũkĩra mateta ma mũingĩ megiĩ motungata ma thirikari kũrekereria ndũmĩrĩri ĩgiĩ moritũ marĩa mangiumana na ikinya rĩrĩ arĩ hamwe na Akenya makĩria arĩa marĩ icagi-inĩ kũhatĩrĩrĩka magĩetha ũrigitani, thibitarĩ cia mũingĩ gũkorwo na ũingĩ makĩria wa arwaru, ũndũ ũrĩa marauga waya gũcũngĩrĩria ikuũ ingĩgirĩrĩka. Wabici ĩno ĩkĩhe rũhonge rwa SHA thikũ 7 ĩkorwo ĩmatwarĩire riboti ĩgiĩ mathirĩ marĩa marĩ namo na gĩtũmi gĩa kwaga kũrĩhwo, matarĩrie mũtaratara wa ũrĩa mabataire kũrĩha mathirĩ macio, maratathi ma kuonania ũthũrimi wa mathabu ma SHA, no na ũira wa kuonania nĩ makoretwo na mĩario ya gwetha kĩhonia na ngwatanĩro ĩno ya Rupa. Ndereti ĩno ĩgiĩ SHA ĩgĩthiĩ na mbere na gũtuthũra marũrũ ona gatagatĩ ga atongoria arĩa marauga matiũĩ mambie kũ kwĩra mũingĩ wĩyandĩkithie. Huwezi danganya Mkenya hapo mwambie register, na umesikia juzi madaktari wanasema kuanzia Monday wanaenda kugoma kwa sababu hawajalipwa 30 bilioni yote. Mambo ya matibabu ndio muhimu kwa maisha ya Mkenya. Ukienda kwa hospitali we ni mgonjwa, ukifika huko hata unagonjeka zaidi, sababu huduma haiko sawa. So let's keep telling the government the truth and speaking truth to power. Where they are doing PR, as Archbishop Muheria said, we must tell them government is not a PR agency. Riboti ĩno ĩrekereirio rĩrĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa etĩkĩrĩte kũrĩ na mĩhĩnga gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ wa SHA, mĩhĩnga ĩrĩa marethera kĩhonia. Waiting time is always a challenge. System interruption can occur, and we acknowledge that. We've had a new server system that should be able to support, because it's bigger, it has a bigger space and can occupy more data and the like. No na magĩethaga kĩhonia, ministry ĩno yũrĩtio gũtigĩrĩra mũingĩ ndũnagiĩka ũgĩetha motungata ma ũrigitani. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria amwe thirikari-inĩ no mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra mĩario ya mũthikabu wa diocese nene ya Nyĩrĩ Anthony Muheria, ũrĩa mũthenya wa ira arokĩrĩire thirikari na ciĩranĩro itahingaga. No nake mũteti Eugene Wamalwa nĩ ateteire Muheria akiuga araria maũndũ marĩa mũingĩ ũretigĩra kuga no nĩmo ũhĩtũkagĩra matũũra-inĩ. Atongoria maugĩte magũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ matekũmakio nĩ inegene rĩa mũng'ethanĩro ũrĩa maratũngio. Oho makĩongerera atĩ President Ruto agatungata matĩna merĩ kĩrũmanĩrĩrio. Gĩtonga wa Wambui nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Mĩario ya mũthikabu wa diocese ya kanitha wa Gatoreki ya Nyĩrĩ Anthony Muheria ya atĩ thirikari ĩtuĩkĩte kambuni ya ndũmĩrĩri cia wonjoria, kanua maguta na ciĩranĩro itahingaga. Stop advertising what we should do, we will do, we have done. No ĩroneka kũraraka atongoria amwe a thirikari na arĩa mombanĩire Muheria na kũmwerekeria mĩguĩ mĩrũrũ. Muheria, you are out of order. Wewe kazi yako ni kanisa. Kwanza sisi tunakuja kanisa bila kuchelewa kila Jumapili. Na unapoomba kwa kanisa, pia wewe tafadhali tunakuletea sadaka, hata wewe utuambiangu inafanya nini. Wakati finance bill ilipata shida, kuna wengine walisema hatukuongea. Ilikuwa mzuri lakini hatukufanya nini? Leo tumeongea juu ya miradi ambayo tunafanya, watu wanasema wanasikia vibaya. Lakini sasa tunawaambia wameze we. Ona kũrĩ o ũguo, mũtongoria wa kĩama kĩa DAPK Eugene Wamalwa nĩ atũgĩrĩtie mĩario ya mũthikabu Muheria akiuga hena bata thirikari ĩrwo marĩrĩa yogoma. So let's keep telling the government the truth and speaking truth to power. Where they are doing PR, as Archbishop Muheria said, we must tell them. Ndĩrenda kuga mĩario ĩyo nĩyo Akenya makoretwo makiuga, makera thirikari ĩtige manegene maingĩ, ĩrute wĩra, nĩ ũndũ thirikari ĩthuragwo getha ĩrute wĩra, na kũrutĩra andũ a Kenya wĩra ti favor thirikari ĩkoragwo ĩkĩmeka, nĩ ũndũ mbeca iria ihũthagĩrwo nĩ thirikari ti cia mũndũ kĩene. Mwena-inĩ wake minista wa marĩa matũrigicĩirie Aden Duale augĩte ihinda nĩ ikinyu ithabu rĩa icigo iria ciĩna tabarĩra cia ũkũria nyingĩ kũrĩ iria ingĩ rĩkwo nĩguo thirikari yambe yerekere icoka ciayo cia tabarĩra cia ũkũria kũrĩa gũtige na thutha. Must audit the resources, the taxpayers of the people of Kenya. Is it shared equally? Tunataka kujua kila eneo iko na kilomita ngapi ya barabara tangu Tumepata uhuru. Atongoria maugĩte megũthiĩ na mbere na kũruta wĩra na oho kũnyitithania bũrũri, makiuga ngari ya kũingĩria President Ruto thingira wa iregi kwa itĩna rĩa kerĩ ndĩrĩ na mburĩki, na arĩa metereire ndigano ya President na Raila Odinga nĩ mekũnoga. Tunasema Ruto ingine ta kaende kae. Enda ambia baba watu ya Pokot ambayo walipigia yeye kura wamesema yeye akae na mheshimiwa rais, na tunamwombea aendelee kuunganisha wananchi wote ili Kenya iwe kitu kimoja na tupate maendeleo tukiwa kitu kimoja. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Kana na wengine. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ maabithaa a borithi kaunti-inĩ ya Bomet nĩ mahingĩte kanitha ũmwe itũũra-inĩ rĩa Kapkweni ũgĩkũĩrwo kwagarara mũtugo wa kanitha, kuona amwe a etĩkia a kanitha ũcio nĩ mandĩkithĩtie ndũmĩrĩri na borithi magĩthingata mũhunjia wa kanitha ũcio nĩ kũhunjia mahunjio mogomu. Kũringana na borithi na etĩkia acio, mwĩtĩkia athi kanitha ũcio ahũragwo iboko nĩ mũhunjia na arũmĩrĩri arĩa angĩ magacoka magacinwo na rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki atĩ nĩgetha marutwo ndaimono. Nyambura wa Mũirũrĩ nĩwe wĩna ici. Kanitha-inĩ wa Bethel gĩcigo-inĩ gĩa Kapkwen kaunti-inĩ ya Bomet nĩkuo Masirono na mũrunawe Masicherotich makoretwo magĩthiĩ kũrĩmĩra wĩtĩkio wao o kiumia, no nĩ marekũĩra mũtugo na mũtaratara wa kanitha ĩyo. Erĩ aya metharire mũthenya ũmwe wa kiumia kuma kanitha-inĩ ũcio thutha wa gũtũngio mbara nditũ ya iboko hamwe na kũgererio igũrũ rĩa rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki nĩ mũhunjia wao na etĩkia angĩ, gũkĩrĩkana nĩ ndaimono marutagwo, gĩko kĩrĩa kĩamatigire makĩhonia nguraro na marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya Bomet. No etĩkia a kanitha ĩno nĩ momĩte na mũtugo ũyũ wa kanitha wao na mahinyĩrĩirie ciĩko ici nĩ kĩonereria kĩiganu atĩ kanitha ũyũ nĩ mũihũre nĩ Roho Mũtheru. Alijaribu kumtoa hizo vitu vyake akaanguka. Sasa basta akamsaidia, tukamtoa hizo mairizi zake, tukamtoa nje, tukatafuta nini kumchoma. Tunachoma tu, mtu akileta tu hivyo tunamchoma hizo vitu vyake, hatuwezi tukamruhusu tena arudishe, na vile mtu amekuja kuwasaidiwa. Gĩko gĩkĩ gĩa kũhũra atumia iboko na kũmacina na rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki nĩ kĩandĩkithirio ceceni-inĩ ya borithi ya Bomet na gũcũngĩrĩria borithi kũhinga kanitha ũcio rĩrĩ mũhunjia wa kanitha ũcio hamwe na ekũĩrwo angĩ erĩ marĩkĩtie gwĩthara. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Nĩ ngatho Nyambura, ndirikana ũguo nĩguo andũ magekwo jehanamu no kwamba kũgerio na mwaki haha na harĩ. Aya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Minister wa gĩthomo Julius Migos nĩ atianĩirie kwamũrwo kwa Akuomo Anangwe ta mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũgamĩrĩri ya University wa Nairobi. Nĩ ũhoro ũkinyanĩirio kũhĩtũkĩra ngathĩti ya thirikari ĩrĩa hamwe noguo yanĩrĩire wamũrani wa mawĩra honge-inĩ ngũrani. Wangũi wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Kũhĩtũkĩra ngathĩti ĩno ya thirikari ĩrĩa ĩcabithĩtio Jumaa tarĩki 21 nĩ gũtabanĩtio wamũrani honge-inĩ itiganĩte cia thirikari kũrĩa minista wa gĩthomo Julius Migos ateanĩirie orĩo kwamũrwo kwa mũko wa Anangwe ta mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya University ya Nairobi. Nĩ ũhoro ũkĩte thikũ igĩrĩ thutha wa kĩama kĩa arutani university-inĩ ĩno ya Nairobi kũruta mũkana wa kũiga mĩro thĩ magĩcukĩra kanjũ ĩno ũrũgamĩrĩri mũru. Migos ningĩ no akanjĩte kwamũrwo gwa seneta wa tene wa Bomet Dr. Christopher Lagat ta mũmemba komishoni-inĩ ya gĩthomo kĩa university. Hamwe na ũguo, minista ũyũ wa gĩthomo no amũrĩte bodi njerũ ya thukuru wa Polytechnic ya Nyandarua ĩrĩa mũikarĩri gĩtĩ wayo nĩ Professor Geoffrey Wahungu. Kũhĩtũkĩra o ngathĩti ĩno ya thirikari, nake minista wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya nĩ amũrĩte kamĩtĩ ya andũ 9 ya gwĩka mogarũrũku thoko-inĩ ya kahũa ya Nairobi nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ĩrarũmĩrĩra mawatho. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩgũtongorio nĩ Kenneth Gĩtonga ĩbatiĩ gũkinyanĩria wĩra ũrĩa ĩthukĩirwo ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe kuma gũcabithio kwa notithi ĩno, ona gũtuĩka minista no atue itua rĩa kũmĩongerera ihinda. Nake minista wa wonjoria Lee Kinyanjui nĩ amũrĩte ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kiminini Chris Wamarwa ta mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya bũrũri ya kũrora ikĩro kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kwa ndagĩka ĩno tũkwamba kũhũmũka, ĩndĩ no tũracoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ. Ndũgathiĩ kũraya. Ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Petals Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands-on skill gũtigĩrĩra nĩ watuĩka expert harĩ kothi cia moko ta cosmetology tũkĩhũthĩra mitindo ya kĩrĩu. Nĩ tũragũtua interior designer wĩ gatũ in the fashion design industry na oroho gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ digital. Now atangathi ngũthi in the media industry in our state of the art studio. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ in our Facebook page Petals Technical College kana ũtũcerere Kiambu Petals Plaza. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. Top Care Lands Kenya. Oh yes, thutha wa kwĩhotanĩra ngerenwa 1, 2, 3 rĩu mwaka ũyũ mwerũ nĩ twĩharĩrĩirie gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wegwatĩra mburoti gũkũ Top Care. Namo mathogora rĩ, tũthiĩte na mbere na gũtinangia. Twina mĩgũnda Juja ĩrĩa tũrakwenderia 550 na 895,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateashabiki.com. Kwa majina naitwa Gloria Sakwa, nikiwa mkulima mkazi wa Bungoma. Sikuwa naamini ni kama inaweza kuwa kitu ya ukweli. Huwa naona tu kwa TV watu wakicheza wakisema wameshinda, nikajaribu na 50 bob. Huwa natamani sana kufanya biashara. Kiwa nimepata hii pesa, nimejua sasa naenda kufanya biashara. Si mchezo ya wanaume, hata ukiwa mama utacheza na utashinda. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Every night a different time. She's Rĩu cenjia ikinya, hingũra soda yaku ũkenerere makĩria. Nĩ ihinda rĩa kũmenya maũndũ maingĩ. Gĩa na ũcamba makĩria na ũrũmĩrĩre kĩoneki gĩaku, tondũ we nĩ wagĩrĩire kũhingia iroto ciaku. Pepsi, thirsty for more. Nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa waigua mũndũ arutaga wĩra mocarĩ-inĩ, mbica ĩrĩa yũkaga meciria-inĩ maingĩ nĩ ũrĩa mũndũ ũcio ahotaga gũtungatĩra akuũ. No rĩmwe ona arĩa marutaga wĩra ũyũ nĩ methemagwo makĩringithanio marĩtwa mao na wĩra ũrĩa marutaga. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo arĩa marutaga wĩra ũyũ maũrutaga meheretie meciria mao kũu, amu wĩra nĩ wĩra. Mwandĩki witũ wa mohoro Mwangi wa Wachira nĩ acerete mocarĩ-inĩ ya KU Referral na akahũndũka na rũgano rũrũ. Rĩrĩa kiugo mocarĩ kĩagwetwo hakuhĩ nawe, aingĩ mambaga kũhogokanĩra kwenda kũmenya kĩrĩa kĩragiritanio na nyũmba ĩyo ya kũiga mĩĩrĩ. Ti rũgano aingĩ mendete kũigua, no ũma wa ũhoro nĩ atĩ nĩ thitĩnji ĩrũgamagwo nĩ hakuhĩ mũndũ o wothe mũthia-inĩ wa ũhoro etereire gũthikwo ona kana gũcinwo kũringana na wendi wa mũndũ. Mocarĩ-inĩ ya KU Referral tũtũnganĩte na Mika Kang'ethe na Rose Muthoni. Aya nĩ gatagatĩ ka aingĩ arĩa matuire matua ma gũikaranagia na akuũ, kũmatungata na gũtigĩrĩra nĩ maharĩrĩka wega mbere ya thabarĩ yao ya mũthia. Wĩra ũyũ nĩ ndĩũrutĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 20 na nĩ wĩra ũngenagia tondũ nĩguo ũrĩao nĩ bamĩrĩ yakwa na nĩguo thomithagia ciana naguo na nĩguo ũndũrĩte ihinda rĩrĩa rĩothe ngoretwo ngĩruta. Erĩ aya maratũtarĩria ũrĩa maragĩra mũthenya wao mbere ya maunanĩire njũng'wa na andũ arĩa mataraigua kuona kwaria ona kana kwĩnyagunyia, ĩndĩ thamiri ciao imeraga kũrĩ rwario maragĩa na makaiguana na arĩa makuĩte, amu ndũgũ yao na akuũ ndĩrĩ ya thata ona kana kũgĩa hangarata. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmenya nĩ kũmenya mĩĩrĩ ĩrĩa yothe ĩrĩa yumĩte wodi kana ĩrĩa yumĩte na nja ĩgoka nĩ mĩĩrĩ igana, na kũrora ũtukũ wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutĩka. Wĩra ũrĩa tũrutaga gũkũ nĩ kũ receive mĩĩrĩ, kũmĩkĩra ndawa, kũ dress, kũ receive, kuchukua kutoka kwa wards, na nĩ wĩra mwega. Marauga nĩ wĩra makenagĩrĩra kũruta na gũtuĩka maitho-inĩ ma mũingĩ monekaga na maitho mangĩ. Okay, nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ thĩinĩ wakwa, but before then ndiakoretwo ndĩna chance ya gũthoma, so reke njuge nĩ ũndũ ngoro yakwa yendete, na ngĩruta wĩra haha mochari ndutaga yani wholeheartedly, yeah. Ngwĩciria andũ aingĩ nĩ makoragwo na ndinawe ĩyo ya gũkorwo nginya wĩ harĩ andũ, nginya rĩngĩ ũkona nginya ngeithi matirenda mũno ngeithi ciaku, na nĩ andũ maragwĩtigĩra. Ĩno nĩyo obici ya Mika Kang'ethe harĩa amũkagĩra mĩĩrĩ akamĩthambia nĩguo ĩcoke ĩramatwo. Thabarĩ ya Kang'ethe ya mbere yambĩrĩirie nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Chiromo, na nĩwe wamũkĩrire mwĩrĩ wa mũini warĩ gatũ Chimbaroza atanacoka kũingĩra KU Referral, na ndwarĩ wendi wake kũruta wĩra ũyũ, no mũthia wa ũhoro ekorire wĩra-inĩ ũyũ wa kũharĩrĩria mĩĩrĩ. Nĩ ndirikanaga ta rĩu harĩ na mũini ũyũ wetagwo Chimbaroza, okire mũgũthange mũno. Nĩ rũgano rwa mwanya mũno Mwangi wa Cira, ona no ũmĩrĩru gũthiĩ kũrwĩka nĩ tũgũkorwo tũkĩrwamũkĩra wega wona cihanda thaa 3. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ tene kaingĩ rĩrĩa arũme marenda gũthiĩ kũhurũka methaga handũ mangiunanĩra njũng'wa, manyue gacai ona kana marĩanĩre nyama magĩteretanga. No ũrĩa maũndũ marathiĩ macenjetie noguo ona njĩra ciamwe cia gwĩkenia irathiĩ igĩcenjagia, na rĩu nĩ ũrakora amwe mahurũkĩte tũnyũmba tũnini twĩtagwo sauna. Tũnyũmba-inĩ tũtũ makoragwo makĩhũrwo nĩ rĩera itheru rĩhana kĩbii na wĩingagĩra ũtarĩ na nguo. Njenga wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno. Kumana na mwĩhumbĩre wao waya gwĩciria nĩ hĩndĩ marauma bafu kana me gĩcũa-inĩ mathiĩ gwĩthambĩra, no aca, ĩno nĩ njĩra ya kĩrĩu ĩrĩa arũme marahũthĩra gũthiĩ kũhoreria meciria kanyũmba-inĩ gaka karĩa getagwo sauna, na ta haha tũracemania naya mwena wa kahawa sukari. Thutha wa gũikara thĩ na gũkahingwo ũndũ hatarĩ rĩera rĩkũingĩra kuma nja, rĩera rĩngĩ rĩkahingũrĩrwo, no rĩrĩ rĩna ndawa mĩthemba ĩtiganĩte cia ũndũire iria tũgũtarĩrio nĩ mũtaaramu ũrĩa irutaga wĩra, na thutha wa ndagĩka nini ũkaihũra gĩbii. Nĩguo menye ũrĩa gũthiaga na mbere, ona niĩ ngaciaũra na ngaunanĩra nao njũng'wa, makandarĩria mũndũ no aikare gũkũ ithaa ona kana merĩ, na o ũrĩa mũndũ arahũrwo nĩ rĩera rĩrĩ noguo ona meciria mahoreraga, na kaingĩ cama ũyũ ũkongererwo makĩria nĩ ndeto iria mararia kuma cia ũteti, kũhingũkanĩra ngoro, hihi nĩ marĩkũ maragerera na mangĩ matiganĩte. Thutha wa kũrĩkia ta rĩu kwĩna riũa, Macokaga gũkoma haha mũndũ akĩhũragwo nĩ rĩera rĩa nja, na haha nĩho tũracemania na Ireri Joseph ũrĩa ũkoretwo e mũgeni gũkũ kwa ihinda, agĩtũcokia thutha o nginyagia rita rĩake rĩa mbere gũka gũkũ. Ndĩrenda gũkwĩra ndokire haha ngĩthuaga na ndĩna thĩna mũno, na rĩrĩa ndaingĩririo kũrĩa ngĩambĩrĩria gũthithina, gĩthũri nĩ kĩainganĩte, na rĩu ndĩrenda gũkwĩra rĩu nĩ thakaga nginya mũbira. Ĩni mũbira ngathiĩ kĩwanja ngarũgarũga ta arũme arĩa mena mĩaka mĩnini, ĩni ta arĩa metagwo a Peter Ndao, tondũ ona mwĩrĩ ũracanjamũka nginya ona mwĩrĩ ũgakorwo wĩ nomo, na ti ũguo wiki ona andũ magakwĩrirĩria. Ndagũthaitha, na nĩkĩo ũrona ndĩratigire nderu ĩno ya waiti nĩgetha andũ mamenyage ndĩ mũkũrũ, matigage kuona ndĩ mwanake. Kũringana na Eunice Njeri ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũcocorani, sauna nĩ ciambĩtie kũhĩmbĩrio na njĩra nene makĩria nĩ athuri kuma Gĩkũyũ-inĩ nĩ moguni marĩa arĩa macera maraigua kana kwĩyonera. Tũrahũthĩra natural herbs, tũtirahũthĩra any chemical, tũtirahũthĩra kĩndũ gĩkonainie na ndawa. Ithuĩ twĩkĩte research itũ, tũrahũthĩra Nĩ ngatho mũno makĩria rũgano rũu rwa cama wa sauna no tũgũkorwo twĩkũnengereria na njĩra ndaya wona ciehanda wega thaa 3. We nĩ wĩrĩga gũthiĩ sauna kana no ũthiĩ? No nĩ wona twacokereria thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Inooro TV Facebook page. Twĩkire nĩ tũracokereria. Mweri ũyũ wa wendo, Farm Limited tũrakũnengereria broti ciĩna ready title deeds. Project citũ nĩ quarter acre plots kũrĩa Ruiru Villas, Thika Super Highway exit 13 na thogora mũbacĩrĩre wa 7.95 million. Broti citũ ciothe ciĩna maĩ, thitima na mũbango wa marĩhi wa up to 36 months. Tũcerere open week itũ mweri 24 February o nginyagia 1 March mũgũnda-inĩ witũ wa Ruiru Villas, kũrĩa tũkaneana title deeds kũrĩ arĩa magũrĩte mweri 1 wa 3. Gũgakorwo na bengi na andũ a sekta ya mĩako gũkũhe free advice. Kuohoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0716 708086. Ndũkahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Thĩinĩ wa bamĩrĩ ya njũkĩ, nĩ njũkĩ ĩrĩkũ ĩkoragwo ĩ nene biũ? Njũkĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ nene biũ nĩ ĩrĩa ĩtagwo queen. Nĩ rangi ũrĩkũ njũkĩ citonaga? Rangi mũtune. He mũndũ ũrĩaga ũkĩ mũthoni nĩ oria akarĩo nĩ nda. Mũndũ arĩagwo nĩ nda hena itũmi cigana ũna. Wa mbere, ũngĩrĩa ũkĩ contaminated. Wa kerĩ, ũngĩgetherwo ũkĩ ũtarĩ mũkũrũ. Introducing the Smarter Bundle. Dial star 544 hash or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Radio Citizen presents the Rumba and Country Extravaganza live at FK Resort and Spa, Nyeri on Saturday, March 1st, 2025 from 2 p.m. till late. With Uncle Fred Obachi Machoka, DJ Mike, Kare B and the band. Plus your favorite Radio Citizen stars, we're launching Club Transit. All this for just 1,000 bob per person. Don't miss out. Get your tickets on M Tickets now. Na tukiingira iharo-inĩ citũ nĩ atĩ njorua ya thĩ ya ngoga ya silver ihenya-inĩ rĩa mita 10,000 Daniel Ebenyo na Agnes Jibet Ngetich nĩo ahotani a ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩa ihenya rĩa gũtua ng'ongo rĩa Sirikwa Cross Country. Ebenyo ahũthĩrire ndagĩka 29 na sekondi 57 akĩiyũkia ũhotani gũkũ Gideon Rono akĩrĩkia arĩ wa kerĩ na ndagĩka 30 na sekondi 7, nake Nicholas Kipkorir akĩiganĩra na namba 3 rungu rwa ndagĩka 30 na sekondi 15. Mwena wa airĩtu Ngetich ahotanire na namba 1 rungu rwa ndagĩka 32 na sekondi 42, nake Janeth Cheptan Hakuhĩ nake arĩkia na ndagĩka 32 na sekondi 52. Nake Miriam Chebot akĩhinga arĩ wa gatatũ na ndagĩka 34. I have to go for this because if I will not attend, my fans will be disappointed. So I was just coming to defend my title. And First, I thank God for the